Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa hamwe rĩa gĩkundi kĩa andũ akũrũ matũũra-inĩ ma Banana, Kiambaa, magĩte na mweke wa kũrĩanĩra na gũkenanĩra hamwe igongona rĩrĩ rĩa kũhinga mwaka rĩrĩa matugĩtwo nĩ andũ a wendi mwega. Thirikari rĩ, ta ithuĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, Ngai witũ nĩ atũrathimĩte, tũrĩ atongu tũtingiuga tũtirĩ atongu. Gatuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo kĩgĩna kĩu no matwongongerere ĩ, nĩgetha tũgakĩgĩa rĩtwa, ciana ici citũ tũtingĩcirora igũrũ, tondũ nao nĩ hĩndĩ marakĩrera, nĩ hĩndĩ marathomithia, nĩ marakĩona gĩthomo nĩ gĩakĩritũhire, koguo tũtingĩmarora igũrũ, no tũrorire thirikari itũ, ciana icio nĩ citũ ciĩ thirikari-inĩ, rĩrĩa twathomithirie. Akũrũ aya makĩoya kanya gaka gũtarĩria moritũ marĩa maragerera mũno mwena wa ũrigiti, kuona aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ya ũkũrũ-inĩ. Ndĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ mbeca cia akũrũ ndirĩga kũheo mweri wa 11 ona ũyũ, ona cia ndawa ndingĩona, ona tiga nĩ mũcimia arena rĩ, ikaraga agatũhe gĩa kũrĩa rĩ, twĩ handũ horu, na ti niĩ nyiki, tũrĩ aingĩ. Wanakinyia mĩaka 70 ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, ũguo no twĩre thirikari na honge iria ingĩ ikoniĩ kũramata andũ akũrũ atĩ matwehererie marĩhi mothe okorwo ta ma thibitarĩ twakoragwo twĩna remission, magatũkua na ũhũthũ, tondũ ona tũrĩ akũrũ ũguo ciana citũ nĩ tũtigĩire ciana mĩciĩ. Mbeũ ĩno rika rĩakwa na Gen Z na generation ĩno yothe nini, tũcokerere to our roots, tũcoke kũrĩ aciari mena kĩrĩra kĩingĩ mũno mangĩkũhe. Kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya ũrigitani, aciari aingĩ matikoretwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ kumana na wagi wa mbeca, magĩikia ihoya kũrĩ thirikari nene kwehereria akũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka ngarama ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ, magĩthiĩ na mbere na kũria ambunge mamũrĩke werũ watho wa akũrũ nĩguo mahote kũgunĩka wega. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa Lena Koinange, kuona nĩ akoretwo akĩmarũmbũiya mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Banana, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.